through the #public wage. Eleta njira ya kunyihanyihia garama nene ya kureha mishahara ya aruti wira thirikari, kamite ya utungata wa muingi manyitanire na kamite ya SRC ni maugite kwambiriria mweri wa mugwanja mwaka uyu aruti wira othe a muingi mariandikagwo na kandarathi. Mendekithia maya matanyitwo gutigirira kigina kinene kiria kirihaga mishahara ya aruti wira a muingi ni ciahuthika na njira ingi cia uthio wa na mbere. The current system perpetuates a situation where you continue earning from the taxpayer other than having a system where you contribute part of your pension. Aremi makiria mamagana mere kuma mwena wa Dafifi na Ivasha ni marurunganire magikaya kumana na uhahami wa migunda uria ukoretwo gitafanio ni itanga mwena ucio. Aria mahahamite mugunda uyu merekanite kuruta wira hamwe na honge cia ugitiri cia gicigo giki, undu uria aremi aya maruga ni kihinga kinene hari kihoto kiao. Na sisi tumejaribu, tumeingia kila pahali ya serikali, sio kwa county commissioner, sio kwa county coordinator, maripoti yote kwa radi commission, kwa swazuri tumesaidia na hakuna haki tumezapewa. Na kuwa kaunti ya Kiambu, mubunge wa Gatondo ya Muhuro Moses Kuria ni akomithirie abunge aria mambirire kambeni cia mwaka wa 2022 akiuga mareko uo mugaru na wendi wa mutongorio wa bururi. Kuria akiongerera kuga ihinda ria uteti utari kiguni kuri Wanjiku tire kinyu na ithenya-ini riu magirirwo gutungatira Wanjiku. Mtu amechaguliwa jana na leo anapata time ya kwenda Kakamega wapi nini tafadhali. Sio usifanye hivyo kwa sababu rais alisema. Usikilize mtu ambaye ako na ujuzi wa kazi anaongea na wewe. Na kwa mwena wa Maragwa, aciari a ciana cia thukuru wa muthingi uria ni wa gikundi gitari gia thirikari ni mahingire thukuru uyu ni kiria marauga arugamiriri a thukuru uyu makoretwo makihuthira kigina kiria kiheanagwo kuma nja ya bururi na njira ya kwiguna o ene. Riu aciari aya maugite ni makweheria hari ngirimiti ino kuona ni marahinyirika kimuhuko. Reguo muthiu ni wiringie uke na mbeca ciaku uria mbeca ciaku no coke na mbeca ciaku na nio magwitire maratuhinyiriria tuthie na mbere guikarania twikihiko-ini kiria twanyitanire no ithuĩ turona hinyiririo giki kia maratuhinyiriria tukarigwa nao kaime na kikibaki makineagwo ni andu aria kiambia iria cikoragwo ikirutwo. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Nyawira wa Kimotho.